Good. Aya. No ngũgwĩta o rĩngĩ tondũ no tũragũbatara o rĩngĩ nyĩmbo itithiraga nĩ nyingĩ mũno makĩria no tũkuona segment ĩyo. Pastor Elizabeth ũka tu tondũ mathaa marandwara mahenya na ndienda kũima andũ mathaa ma kũingĩra gũkũ mũgũnda, koguo reke ingĩrie kũhĩkahĩka kidogo nĩ ũndũ ũrĩa mahinda matũhanyũkĩtie. So karibu sana Pastor Elizabeth, ndagĩka 20 tu mam, mane cigũkorwo cikĩhatũra handũ. Karibu sana. Yesu akumio. Bwana asifiwe. Ni mwega na ndi muhonoki. Yesu ni mwathani. Marĩtwa nĩ Elizabeth Kuria. Yesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndigĩrĩire tha na akahonokia. Na nĩ ndĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa matu-inĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai tũgĩcoke kanitha hanini. Kwa Ngai ũrĩa ũtũtũirie muoyo. Nigetha tuigue nake Ngai arenda atia. Gũkũ kwa Good Dreams tũkĩte nĩ tondũ wa mĩgũnda na ti ũru. Haleluya. Naguo mĩoyo ĩrĩa twĩ nayo na mũtũrĩre ũrĩa twĩ naguo gũkũ thĩ nĩ wendaga Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Haleluya. Koguo tũtingĩikara tũtarĩ na Ngai, gũtingĩhoteka. Reke tũkĩigue ũrĩa Ngai nake arauga. Ndĩrenda gũthoma Thaburi 75. Ke thome kwambĩrĩria mwe. Ngai nĩ ngatho twagũcokeria. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ. Andũ magakĩmemerekia maũndũ ma magegania marĩa wĩkĩte. Kei tũhoe. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku ithe witũ wa matu-inĩ. Twakũgoca, twakwambararia, twakũinamĩrĩra, twauga wĩ Ngai. Na tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ. Nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete wĩhokeku waku. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku ithe witũ wa matu-inĩ. Kiugo gĩaku Ngai nĩ ndathoma. Na rĩu ndakũhoya nduĩke mũtũrirũ tu Ngai wĩyarĩrĩrie gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũhana gũcokia ngatho. Thaburi ĩno yandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Asaph. Ti thaburi ciothe ciandĩkĩtwo nĩ Daudi. Koguo rĩ agĩkiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ngatho twagũcokeria. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ. Andũ magakĩmemerekia maũndũ ma magegania marĩa wĩkĩte. Mwathani arogocwo. O nawe we wĩ hau kana niĩ ndĩ haha no memerekie maũndũ ma magegania marĩa Ngai anjĩkĩte. Ona Golden no memerekie maũndũ ma kũgegania marĩa Ngai amekĩte. Bara-inĩ kuma rĩrĩa mambĩrĩirie maũru-inĩ mothe kana mawega-inĩ Ngai nĩ atwaranĩte nao. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũcokia ngatho. Haleluya. Ona we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho. Ũhetwo kĩndũ kana ũtahetwo. Mwathani arogocwo. Akiugire atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ngatho twagũcokeria. Haleluya. No ũcokie nĩ tondũ ona kũrĩa tũkiumire rĩ na kũrĩa tũkinyire rĩ na kĩrĩa tũkire nakĩo rĩ na kurugucu ĩrĩa tũiguire ona tũkĩũmba thĩ rĩ na githĩ mũndũ ndekũigua atangĩthira kana atige muoyo wake hau. Ũcio ti Ngai ũtũkinyirie. Haleluya. Nĩ ũcokirie ngatho nĩ kũmbũkio nĩ ndege na kũmba kana ndũngiuma na kũu ũkĩ ũkuĩre gũkũ. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ no tuge ũguo atĩ Ngai nĩ ngatho twagũcokeria. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ. Mwathani arogocwo. Gũikarwo ikuhĩ nĩ rĩtwa rĩa Jehova. Rĩikaraga ikuhĩ andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie na manati itherũ kana arĩa mamwĩhokaga na manati itherũ. We nĩ ũmwĩhokete. Ndĩraria ũhoro wa Ngai wa eni nene. Mwathani arogocwo. Ũrĩa wĩtagwo Jehova Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Koguo rĩ kambuni ĩno nĩ ikarĩtwo ikuhĩ nĩ rĩtwa rĩa Jehova na nĩkĩo hotete kũmũtungatĩra. Ona inyuĩ nĩ mũikarĩtwo ikuhĩ nĩ rĩtwa rĩa Jehova na no mũcokie ngatho nĩ tondũ wa kwĩyonera mĩgũnda gũkũ. Ona gũtwarwo na ndege rĩ nĩ kũmũrĩ mwaigua andũ matwaragwo makone mĩgũnda na ndege. Mwathani arogocwo.
Iti hindi turambĩrĩirie kũigua ndege mwamĩhaicire kũ Mwathani arogocwo andũ maratwarwo tua na matiathire me thukuru nĩ tondũ wa Ngai rĩtwa rĩa Ngai kũmeka atĩa kũmaikara ikuhĩ onawe rĩ kaĩ tene ũrarĩ na mũgũnda githĩ ndũkĩgĩte na githĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩtigũikarĩte ikuhĩ to ũgĩcokie ngatho no memerekie mawĩko ma magegania marĩa Jehova ekĩte mũndũ angĩrwoe guoko auge kĩama kĩrĩa gĩothe aringĩirwo nĩ Ngai no oe Mwathani arogocwo na nĩkĩo ndamwĩra tũcoke kanitha hanini tũmenye nake Jehova arenda atĩa ndakinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩathe niĩ nĩ nduaga ũhoro ũrĩa werekereire haleluya no nyende ũthikĩrĩrie ndakinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩathe niĩ nĩ nduaga ũhoro ũrĩa werekereire no ũcio nĩ Ngai atĩ ihinda rĩakinya rĩrĩa rĩathe atuaga ũhoro ũrĩa werekereire Mwathani arogocwo nĩ tondũ Ngai ndekaga wogogi Ngai nĩ wa kĩhoto ndarĩanagĩra ng'uro ihinda rĩakinya rĩ ndũrakĩgĩire kamũgũnda nĩ tondũ ihinda rĩu nĩ rĩathe nĩ Ngai tondũ rĩtwa rĩa Jehova rĩgũikaraga ikuhĩ Mwathani arogocwo ihinda rĩakinya rĩ rĩrĩa rĩathe nĩ Ngai na ti Saitani rĩ Saitani korwo arĩathĩrĩria rĩ auga ihinda rĩu rĩgĩkinya rĩu ũraheirwo kamũgũnda rĩ ũkue Mwathani arogocwo ona auga atĩrĩrĩ wage ona nginya gũgetwo cũcũ angĩathĩrĩria ihinda no Jehova arauga we atĩ ihinda rĩakinya rĩrĩa rĩathĩrĩrie nĩwe ũtuaga cira na agatua erekerereire na nĩkĩo we mbarĩ cianyu ciatuĩkĩte itikagĩa kĩndũ no we wĩna mũgũnda kwanja Malindi ona ti Kikuyu nĩ Malindi ũthiĩte mũno Mwathani arogocwo ona ni nĩmenyaga Jehova nĩ anjiguĩrĩire tha angĩkorwo nĩ magũrũ makwa makinyithĩtie Malindi haleluya Mwathani arogocwo koguo ihinda rĩrĩa rĩathe Jehova athĩte nĩ ikinyu na nĩ rĩkinyĩire andũ a Ngai niĩ nĩ nduaga ũhoro o ũrĩa werekanĩrĩire koguo Ngai ndahenanagia thĩrĩ gwata arĩa othe mamĩtũire ona ĩngĩtuĩka nĩ twekũkĩte niĩ wa gũkindĩra itugĩ ciayo Mwathani arogocwo nĩ mũĩ thĩ nĩ ndwekũku gũtwekũka nĩ atĩa ti maũru gũka nĩkĩ gĩtwekũkaga barafu nĩ twekũkaga rĩrĩa ĩkĩhiga no ũgerere igũrũ ũguo atua gũtwekũka no ũtoboke kũu ũkuĩre kũu Mwathani arogocwo kũrĩa thĩ ĩtwekũkĩte rĩ nĩ maũru marĩa mekuo ikuũ nĩ nyingĩ mathĩna nĩ maingĩ accident nĩ nyingĩ ona mathĩna marĩa mokĩte rĩ kana marĩa ũkoretwo namo rĩ ũrona ta thĩ ĩkĩte atĩa ĩtwekũkĩte Mwathani arogocwo no auga atĩrĩrĩ tondũ nĩ agĩgũikarĩte ikuhĩ rĩ niĩ no niĩ wa gũkindĩra itugĩ Mwathani arogocwo golden ona muona ta thĩ twekũkĩte rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ Jehova githĩ ndaroka agakindĩra itugĩ Ngai nowe wa gũkindĩra kĩ itugĩ icio gũkindĩra karĩ kuga atĩa okaga akarũngaria kũrĩa kuogomu Mwathani arogocwo onawe binafsi kũrĩa ũrona gũtwekũkĩte tondũ ona no kondũ ũngĩrokire gũkũ no hwaĩ Ngai nĩ araringire kĩama wahota gũka Mwathani arogocwo kũrĩa thĩ twekũkĩte kũrĩa maũru mokĩte Jehova nĩwe wa gwĩka atĩa wa gũka gũkindĩra itugĩ Mwathani arogocwo ũcio nĩ ũhoro Ngai aratũhe koguo Jehova nĩ egũkindĩra itugĩ ciayo thĩ ĩyo arĩa erahi ndĩmeraga atĩrĩ tiganai na mwĩraho ĩyo nĩ thaburi ĩrauga ti niĩ we wĩrahaga nĩ ũndũ wa maũndũ ma tũhũ nĩ wakanio werwo tigana na kĩ na mwĩraho tondũ korwo weraha nĩ tondũ wa kumĩrania ngoro na Ngai Mwathani arogocwo koguo mĩraho ĩno ĩngĩ rĩ nĩ twakanio nĩ ya tũhũ arĩa aganu ngamera tiganai na kwambararia rũhĩa Mwathani arogocwo nĩ ibuku rĩa Ngai rĩrauga acio aganu makanio atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ matige kwambararia rũhĩa Mwathani arogocwo rũhĩa nĩ mũrũĩ nĩ honu
ruhia rwikaga atia kanjira runyua njohi mwathani arogoco ruitanagiriria magutai ruru ni rwa Jehova ti ru rwa kunyua njohi aria meambararagia kana aria aganu ngamera tigai kwambararia ruhia mwathani arogoco we mwaganu ri wambararitie ruhia tigukiyambararia kana ukambararia ruhia wiitiririe maguta kana winenehie mwathani arogocwo Ngai arakwira atiriri tiga kwambararia ruhia mwathani arogocwo anene mungiambararia ruhia mwiyambararie kuria mutambararitio no nginya mungithukio horo aria matongoragia mangiyambarariria ruhia mekwambiriria guturehera title deed fake tiguo no riu Ngai ni atukania reke Ngai atwambararirie ki ruhia no citu twero tucokie ki tucokie thi kiu ni kiugo kia Ngai mwathani arogocwo no riu Jehova tuikara ikuhi turionago maundu mega na twarugama tukagathiriria kiria gitumire tuke tondu nikio Ngai aratukinyithia guku aturehete na ni gutuinukia na hinya wake mwathani arogocwo tuture tumemerekagia mawiko make mwathani arogocwo Ngai akumio tigai kwambararia hia cianyu na iguru no kiugo kiratukania ati tutige kwambararia hia citu na iguru mwathani arogocwo Ngai endaga mundu amwambararie no tie ki atia no tie yambararie tigagai gukiaria mumetie ngingo maundu macio mothe ni Ngai uratukania tondu wona tweka uguo tutingiruta wira mwega ona gwaku ngika uguo kwaragia umetie ngingo ndungiruta wira mwega ona thiini wa kambuni teno ungiaria umetie ngingo ndungiruta wira mwega na mutingiguana na andu mwathani arogocwo kwoguo ri ni kuri maunjukumu cia andu guku thi kwaraga riua iria Ngai endaga meke no ndungicihetukana nacio na warega uria endaga no uri ona thina mwathani arogocwo tigagai gukiaria mumetie ngingo ni undu ri tina irathiro-ini kana ithuiro-ini ona tina weru-ini utugiru umaga mwathani arogocwo ni mwaigua utugiru niki ndi ti unene no tonga tondu mundu Ngai agutugiria ri utuikaga ngabana ugatuika kiria kingi Ngai agutugiria ri utigaga gwetwo ritwa riri ugetwo riri ringi nima mwathani arogocwo ona ko ni muraria ri ria imikite uguo mugithikagiriria tiguo mwathani arogocwo Ngai akwambararia utigaga gwetwo kamundu ugetwo kimundu mwathani arogocwo watiga gwetwo kamundu karia gagikuyu TV ugetwo director kana mwathani arogocwo ritwa riu ti huthu andu a Ngai ona we wiritwa wititwo ni tondu Jehova ni endete gwika atia gukwambararia na mbararagia andu aria endete niki aratukania maundu matiganite nigetha uria arenda gutwika ri twi guku thi atwike mwathani arogocwo ona enda gutuhe 100 ya migunda ri atuhe enda tuikarira ite iria tutari twaikarira ri ni tuguikarira ni tondu wa hinya wake no ndungiikariria haleluya tondu twerwo atiriri ni undu ri tina irathiro kana ithuiro ona ti weru-ini utugi umaga utugiru umaga mwathani arogocwo no riri Ngai niwe mutuaniri mwathani arogocwo ni na kwi Ngai utugiru umaga ti kundu kungi kwoguo ri nikio twina chairman atwikire chairman mbere yo ndari chairman akiheo ritwa riu inene uguo akiheo director akiheo CEO na yo kiheo uguo waheirwo ukiheo MCA ukiheo manager ukiheo mutongoria ukiheo ni maundu maingi ugituika baba na ndwari baba mwathani arogocwo no riri no riri Ngai nowe mutuaniri uyu
Oyo akamunyihereria, oyo ungi akamutugiria. Koguo nĩ mwaigua kwena kunyihererio. Ukwenda kunyihererio kana gutugirio? Ngai anyihagererio oyo akaharurukio. Aigua ni aragũire rĩu tikena. Oyo ungi nake ageka atia? Akoywo na igũrũ. Maũndũ macio mothe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ithuĩ tũgũkũ thĩ kwaraga riũa. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩ ma mũndũ ta mũndũ. Na nĩguo Ngai endaga. No na wakorwo wĩkũ tondũ ndũkĩrĩ na thĩ yaku ũgũthiĩ. No nginya wĩtĩkĩre watho wa Ngai. Nĩ gũkorwo guoko kwa Jehova kũgweta gĩkombe kĩa ndibei nyene ĩhũyũkĩte o kũhũyũka. Kĩiyũire ndibei ĩrĩa ningĩrĩrie nake akamĩkerũra. Wata kĩnyita kĩayo andũ arĩa aganu othe a thĩ no kinya makĩinĩkĩrĩrie manyue. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ Jehova ũranyuithia andũ ndibei. Andũ manyua ndibei mekaga atĩa? Kũrĩo marĩagwo magatũgũga makaga njĩra. Mwathani arogocwo. Nake oke na mathũgũta. Mathũgũta nĩkĩ? Nĩ marakara. Koguo andũ arĩa aganu a thĩ nĩ maroka kũnyuithio ndibei ũyũ ĩhoyũkĩte ũguo nĩ Jehova. Aroka wĩhia. Mwathani arogocwo. Koguo kaba tũngĩikara ta watho wa Ngai twĩke ũrĩa Ngai endaga. Tondũ gũkũ thĩ rĩ, ithe tikuo tũragata mĩgũnda. Matu-inĩ kwĩ mĩgũnda tũgathi nayo. Ndĩmwĩrire tũraria rĩu cia matu-inĩ. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtongoragia andũ na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Koguo twathĩkĩre watho wa Ngai. Ũguo nĩguo roho arera makanitha. Ngai amũrathime. Nĩtũhoe. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku ithe witũ wa matu-inĩ. Wĩ Ngai mahinda mothe. Kwĩ kwega ona gwĩ kũũru. Mahinda mothe Ngai nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania ona matha na ndũhĩtagia. O mũndũ nĩ aigua kiugo gĩaku Mwathani. Roho waku mũtheru nĩ erutĩre wĩra. Nĩ tondũ nĩ tũrĩ na matũ. Thank you nĩ hau ekĩrire matũ. Nĩ tondũ gũtirĩ gũtaraigua na nĩ kwaigua. Ũndũ ũcio Roho mũtheru wĩrutĩre wĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe. Na nĩ tũrĩ gũcokagĩria ngatho. Tũririkane na iririkana rĩa matu-inĩ. Tũteithie no tũrĩithie. Tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrenda kũiga tha na ũkorwo wĩ mbere itũ. Na nĩ tũramenya nĩ tũkwĩhokeire maũndũ mothe na nĩ ũkũmahingia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho mũtheru kũya gũcokia ngatho na gwĩtĩkia. Amen. Thank you Muhore Irohe wega. Good, thank you so much our mom. Na by the way gaiti mukeno ne maundu maria marauma thi no heru boro-ini tu ni Reverend John Ndungu rugaga muruke muru wa maundu maria marauma thi no ni uramuiguithia uru koguo reke tugerie o mundu section iri ari gwika the right way tu ne tu uria kwagiri niguo onacio meka uguo gutagirire onacio maheanaga title fake na meka maundu maria negative gutiri mundu toy uria guo ne gwika ne kurega turegaga gwika o to uria ringi ungikorwo tari muhonoku na ni uramenya no waguo ne kuhonoka kugathire Kristo okehonoke. Ifati kuri mamwetereire maigua hakuhi mahonoke kiuria no gakwire hakuhi o tiga uguo rerwo tha ici nguririkanio ringi hakuhi koguo ri to kuhonoka uhonokio uritamanagwo na ki ona ciiko irio reka uheana title fake we muhonoku kweli yani nega mũndũ arĩ muhonoku mũndũ eyũria kĩũria sawa sawa so nĩngũbunja protocol hanini tondũ ona ndĩna ndagĩka ta ithatũ itigarĩte nyambe njĩte Liz Guchu once again tirwĩmbo raina no he kĩrĩa gĩgũtũma ngwĩte haha tondũ nĩ njũĩ tũrutaga wĩra ũyũ nawe gũkũ kwa Golden Dream na nĩguo ndauge we kĩrĩa wonire nĩgetha wendi ũke ũmenderie tondũ wĩra ũyũ witũ nĩ wĩra riski mũno tondũ no wĩtwo nĩ mwene kambuni ũtarĩ na kĩoneki na misiridi kĩheo gĩaku na no wĩtwo nĩ mũndũ wĩna kĩoneki atume kĩheo gĩaku kĩa mbambate koguo nĩgwenda Liz Guchu ũge haha tondũ nĩ mwana nĩ ngũiguagĩra thanio na mũno tinie tondũ rĩu rĩ niĩ ndĩmũmemerekia we wĩ mũini wa worship rĩu ta imagine ũthiĩte kambuni-inĩ kambuni ĩkaheana title fake na wĩinaga worship rĩu nĩ wanti rĩu nĩ gũtwĩra nĩ kĩwonire harĩ kahũra na Golden Dream ũgĩfeel gũkũ na ngĩinaga worship ndĩ sawa ndirĩ handũ ingĩonera ũgwati nĩgetha assurance ĩrĩa tũkũheana haha mũthenya wa ũmũthĩ we ũraigithia na Golden Dream
ndukaigwe na wasiwasi ona hanini. It becomes too hard for us to decide to kurutira wira tondu haidi ukora kambuni cihoire metha-ini. No, by the time you make decision, tondu mundu wothe ukagithekaga, mundu wothe ukage mwega, mundu wothe ukage na mbeca, mundu wothe ukage kwirira maundu manene, no wicire taito cihoire wabici. Gutiri mundu uga ndaruta taito. Ni uroiga mundu uga ndaruta taito radio-ini kana TV-ini? Gutiri. Uroiga mundu uroiga ndaina taito genuine? Gutiri. Uroiga mundu uroiga ndaina rede taito? Ndukaigua. Ni ukwirwo nginya acio maroiga mataheanite, maroiga mariona ki? Rede taito. Kana wewe ndio wewe rede taito gacoke kaga? Anyway, Liz, karibu. Thank you, Varodhi. Kenya bejuge ndogoragie gikundi gitagwo tuthathaie Murungu movement, na moigwo guo mukamenya ni gikundi mwena wa Facebook kigie tu o Ngai na guthathaia na kwira andu uria Kristo atarie. Na koguo wa mbere nyambe njuge gitumi giakwa gukorwo ngirutithania wira na kambuni ino. I know ni very sensitive gukorwo ndi worshiper. Andu a 2020 nyimbo cia 2020 ni makona allowance nyingi gukira worshipers tukoragwo to expectitwo tuhane Ngai tore tuthathaiaga. Na koguo ngiuka guku ndina mieri 5 na ngiuka guku ndari kambuni-ini enge yanjitite iyo iratengeretio ihenya muno, na riria ndetirwo mucemanio handu haria Kiamburu ndi hau uguo, uria wanjitirie akinjira ndiage ni aroka, na ndokire ngikiriha irio ciari na goro muno tondu nda expectagio riu ndiamenyaga kiari gitumi kia Ngai kunjeherania na undu ucio. Otherwise ingirostitwo ingihihitio here pio. No, after 2 or 3 days niguo ndokire tukiaraniria na Mr. Kahura na kenjuge twatekire off ihinda riu, no niguga gitumi kimwe kia mbere ni nyende Ngai muno, na gitumi kia kwa gutuika wa guthathaia ni tondu ndingithathaia itoe Ngai. Koguo Ngai niwe gitumi giakwa kia mbere. Kambuni ino ni nyonete Ngai munene, na ti kwiyonithia kana kwiyugithia uria andu mauga ni moe Ngai kana ni monete Ngai. Ni nyonete Ngai thiini Ngai muone, Ngai wikirirwo muno thiini wa kambuni ino, na ino tiganu na kambuni iria ingi. Wa mbere ni tondu ni njui Kahura at a personal level, and I can tell the person no hote gukorwo ngiuga mundu uria wina Ngai tondu ni ukuhota kumuthikiriria na ni ukuhota kuigua kana ni uratuikanithia nake. Koguo him being my friend personally, and also ndaigira thiini wa wabici kana kambuni ino kuingirana na aruti a wira hari mathaa maria matengete ma Ngai tu ma kuhoya, ni hari mathaa matenge kana mithenya mitenge ya prayer and fasting, na kuri mundu ukaga kambuni-ini atoi kuhoya no aikaranga ukaigua ni anjia kwa just no ahote kuhoya mbere ya andu. Ndeciragia no kanitha-ini ungithie uhote kuigua ati no uhoe ati uigue ni wahota kumenya Ngai. No kambuni ino kuri andu mokite, na ndikuga no eguku, no ni kuri andu mokite makanyitana na kambuni ino no na karuta wira ati ni ahotete kumenya Ngai makiria kana kuhoya makiria. Koguo gitumi kia mbere giakwa piu gukorwo ngirutithania na kambuni ino ni tondu ni njui hari Ngai hatingikorwo na uhoro wa kwaga uigerereki, na hari Ngai hatingikorwo na uhoro wa uici kana undu utari wa gukenia Ngai. Na koguo kiu nikio gitumi kia mbere giakwa gukorwo guku na ndina ucamba munene muno ati ntuguthie haraya. So thank you so much aria muratwirorera na aria mujihokete. Thank you ni kujihoka na director, chairman, CEO na aria othe turutithanagia wira nao. May God lead you into greater heights. Na inyuĩ othe muigithitie na ithuĩ twina uma ati Ngai haria gutukinyukithia mutigotigo thutha. God bless you. Good, thank you so much. Cietagwo Liz Guchu, ainaga worship na worshiper na no akiwe kundikiria tongoragia gukorwo egunku ri, that tells you kambuni ino nia tondu he mistake imwe kambuni ciekaga. Choice yaku gukuhiriria kana gukuhiriria Ngai ni choice yaku. We no otua itua ria gukuhiriria Ngai, o to ria Liz atuite itua ria kuina nyimbo cia guthathaia Ngai direct. Koguo ri kambuni ino gukorwo ina Ngai kana kurehe maundu ma kiungai thiini wa kambuni, it's a choice to nginya na uge kambuni ino yakwa ri. Ndimuhire example ya
mundu mwende aigagira nduka ndikugweta ni ha one of andå arĩa ndĩrateithia mũndũ aigĩire nduka na hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire nĩ nyonete nduka tondũ ndamũrire athiĩ acarie amĩona akĩnjĩra nĩ ndamĩona rĩu gĩũke twĩre andũ nĩ yone kana tũige wĩra mwene nduka ĩyo rĩrĩa aiguire mũhunjia nĩ aroka kũmĩhoera rĩrĩa mambirie kũhoya mwene thĩinĩ okire akiuga nduka ciakwa itihoyagĩrwo na tũgĩcokerio deposit in fact nĩ ndatũmĩirwo tondũ nĩ ndamũtũmĩire ngĩcokerio deposit na ndĩrakorire rĩu nduka icio ciothe nĩ aracihingire ũcio no cio ngĩhia kĩrehire ũngĩ wa kũhoya magĩkĩrwo rĩu ũhoro ũcio ndũngĩendeka koguo choice yaku gũkuhĩrĩria kana gũtungatĩra Ngai when ũra determine ti kambuni tondũ kambuni no yuge ĩhĩ no ũmere kambuni ĩno no nginya ĩtongorio nĩ Ngai so katũige Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe onawe ũragũra nĩ ngwĩrire hingo ciothe rĩrĩa ũratua itua rĩa gũthiĩ kũgũra mũgũnda before ona wĩcirie nĩ kũgũthiĩ amba ũturie maru ũrie Ngai kũthiĩ kũ ndĩna mbeca nĩ wahe to nĩ ũru mũno Ngai akũhe mbeca ũcoke wage kũmũria kũrĩa ũgũthiĩ kũgũra ũthiĩ ũcite Ngai nĩ akũheire mbeca no ndwamũririe ũgũthiĩ kũgũra kũ na hau ĩyo nĩyo mistake ĩrĩa akristiano aingĩ tũreka nĩ tũrahoya mũno no hakinya nĩ harĩa ũrenda Ngai agũtongorie ũkariganĩrwo tondũ wahoya Ngai akũhe mbia wacoka wamweherera wathiĩ wehoka mũrata akuonie kũrĩa ũkũgũra ndwacokire he Ngai ũmũrie baba no wakĩhe mbeca ngũre kũ no wanyita na Ngai ndangĩkũhenia na Ngai ndehĩngĩcaga ndeci tũingĩra ikinya rĩngĩ na nĩngwendaga gwĩta andũ erĩ Mr. Kahũra nĩ ũkũnjĩtĩkĩria onokorwo ndĩrona tũrorete kũingĩra mwena ũrĩa nĩgetha tũkĩambe tuone mũgũnda no nĩngwendaga tondũ ndĩramenya segment ĩyo no yage nĩngwĩta mũndũ wa mbere ũrĩa warangire mũgũnda ũcio tuma wa Amana Gardens nĩgetha arie kiugo tondũ nĩ ũmwe wa hihi andũ arĩa makĩrĩ na andũ ao makĩgũrĩte kũrĩa nja nĩegũtwĩra we nũ ũcio ũgũrĩte gwĩci nĩwe warangire site ĩyo tuma wa mbere ndĩmũhe o ndagĩka igĩrĩ tu tondũ mathaa mandengeretie biũ akĩrĩkia ũguo twambe tũingĩre mũgũnda thutha ũcio nĩ tũgũka nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa title issuance mũgũnda tũrĩingĩra ndagĩka 30 peke yake nĩgetha tũcoke so my dad oka tu oka na harĩ mũthuri ndona wakĩte gũkũ koguo aragũrire gũkũ na arakakĩte o hau ngwĩcio nake nĩ tũgeithie ndĩka tũgeithia thaa ici kana tũkĩheana taito maybe no atũgeithia tũkĩheana taito karibu o ndagĩka igĩrĩ tu ũgeithia andũ Mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe my chairman MD CEO uko wapi Bwana Farudhi my brother investors muriega thank you nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio wa mbere nĩ gũcokia ngatho harĩ Ngai mũmbi witũ ũrĩa ũtũmĩte tũnyite ũhoro ũyũ wa Amana Gardens na hinya mũno na tũkawĩtĩkia na tũkaũhoera na nĩ mũkinyanĩru aingĩ aitũ nĩ tũikarĩte coast mĩaka mĩingĩ no tondũ ihinda rĩa Ngai rĩtiakinyĩte rĩ Amana Gardens agatũmwo nake akarehe ũhoro mwega nĩkĩo twĩ hamwe na niĩ nĩngenete na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ndaheirwo chance ya mbere ya kũingĩra garden icio tuma kũu tũkuonagio broti citũ na ngona nĩ ũhoro mwega Mwathani agocwo mũno njokie ngatho kũrĩ mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ mũnyitĩte ũhoro ũyũ na njĩra njega mũno na mũgetĩkia thĩinĩ wa Golden Dreams and Properties agĩitwo o tũrĩa ndamwĩra nĩ tũkoretwo coast ihinda inene na mbeũ njĩthĩ nĩ mũratuonia a very big challenge atĩ nĩ mũrahota ku-invest for your future at a very tender age thiĩ na mbere properties is the way coast ĩrĩa tuoĩ 30 years ago is not the coast we have today this is a gold mine so I would support this project I would encourage you to invest Nemona Amana Gardens to almost 1 kilometer from the sea and we are on the main road kwa that is nĩ maguta matheri mũgũnda ũcio ũrĩa ũragũrire rĩu in the next 6 months or 1 year
ndũngĩkwĩra the same price. It will be a lifetime investment. On a side talk, I'm a hotelier by profession, retired but not tired. I'm still under consultancy. I do projects, be it individuals, be it hotels, renovations, improving of existing properties, and building new properties. So you can always contact me when you think of a project in the Coast Province. I'm available, and I have very able engineers working with me very closely. So I can encourage you that you should not look back and say we don't have somebody at the coast. I'll always be available. Good. Thank you very much. God bless you all. Asante sana. Ucio nĩ ũmwe wa aigithia arĩa marĩ harĩa Amana Gardens, na for information nĩ tũkugĩte kwĩna broti ithatũ igũtigarĩte kũrĩa na nĩ ithirire. Rĩu twĩ Precious Gardens nĩkuo gũkũ tũrĩ, na nĩkuo ndĩrenda rĩu tũikũrũke tũingĩre na gũkũ. Mũgũnda ũyũ nĩ mũnene piũ, tigwĩciria no ũkinye mũico waguo, nĩgetha andũ mambe maingĩre harĩa ũkũranga ũguo nĩho wĩgwatĩre. Mũthuri ũcio ũguo iga, who knows kana ũgũkorwo wĩ wa mbere kũmũhe wĩra gwakĩre gũkũ. Ũrĩa nĩ ũngĩ wĩitĩte mahiga harĩa ndogo waka, ndakwĩra he ũngĩ ũgũtwarĩria wakĩte oro hau. Rĩu koguo kwĩna opportunities nyingĩ ciĩ gũkũ, na koguo no nyende onawe take that chance ya kuona opportunity. Maybe bwana Kahũra nĩ ngũgwĩta, onokorwo nĩ ngũcoka ngwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngwenda ũke. One, ũtwĩre ũrĩa tũkuma nĩgetha tũkũingĩra tondũ na kwĩna sections nyingĩ. No ũtige before maybe tũingĩrĩte no ũgwete mathogora nĩgetha mũndũ ũkũigua on air live nĩ egũbatara hihi kũigithagia o akĩonagĩrwo. Ona mũndũ ũgũrĩte Amana Gardens na nĩ arenda kuongerera na ndarĩ Kenya, no wĩre mũndũ wanyu gũkũ atige akuoera kana ũtũme message. Any method you can use. So, Bwana Kahũra, just come. Thank you, Farudi. Good evening. Mwathani agocwo. Kũrĩa arĩa tũtekwambanĩria hamwe nao, karibuni sana. Gũkũ nĩkuo kwa Golden Dream Land and Properties Limited. Njĩtagwo Fred Kahũra, na makĩria mothe Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Njuge atĩ ngwenda ndeherwo mabu ĩyo ĩngĩ kana nyambũrĩrwo ĩno nĩgetha tũhanyũke. No mwakaga no mwamba no rĩu no nyende nyambo nĩgetha hatirĩ mabu ĩngĩ. No, we had another big map. Na ile ni nini? There are two. Those are two maps. Hapo. Ama utoe hiyo. Washikie hapa. Toeni hii, nisaidie na hii. Inakuja. So, njuge atĩ mũgũnda ũyũ tũgayanĩte na face ithatũ, na thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ akina Mr. Wihenya kuma rĩrĩa mwĩrĩga nĩ mwatigĩte kwambĩtie kũmera nyeki, rĩu nĩ mũkuona ũgarũrũku atĩ mũgũnda ũcio wothe nĩtũcokerete barabara icio nĩgetha rĩu o ũguo hana nĩguo ngũtarĩria, ndiamenya no uma na mark pen handũ no nĩ ngũta niĩ ngwendaga wĩikare harĩ na price kana ũkĩherĩ na price. Rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte njĩke ũguo, ni basi nipatie ile nĩgetha tũkĩherie no ndeheria. Nĩkĩo gĩtũma ngwĩciragia no nĩ njore. Rĩu ndamenya kũringana na ũrĩa mamĩamba matirakena makĩmĩruta, no rĩu tũgĩka atĩa? Nĩkĩo ũrona menyitĩrĩre ũguo. Mũgũnda tũgayanĩte na face ithatũ, na thĩinĩ wa face ithatũ mũgũnda ũyũ wĩna 50 by 100 na wĩna quarters. Koguo kũrĩa matwĩrorera arĩa me online, I don't know which camera. Andũ amenyithio ti othe maraigua Gĩkũyũ. Kwa hili shamba tulaliita Malindi Precious Gardens na tumegawanisha phase 3, phase 1, phase 2 na phase 3.
Kwa hivyo wewe ambao ulikuwa umechaguliwa pale kwa ofisi, ningetaka kujulisha kwamba phase 1 ndio hii. Tuko hapa kwa hii nyumba. Tuko hapa sasa. Tumeelewana? Yote imekatwa barabara. So hii phase 1 iko na 50 by 100 na iko na quarters. Hii yote tunauza for 200,000 shillings. Lakini quarter ni 50 by 100 ngapi? 2. Hii tunaipeana badala ya 400,000. Si ukinunua moja ni 400,000. Tunaelewana? Ukinunua moja ni 400,000. Lakini tunakupatia na 360,000. 40,000 off inclusive of title deed. Lakini kwa mnunuzi wa cash tunampatia another discount sasa ya 340. Tumeelewana? Lakini mwenye atachukua moja hapa tunamuuzia tu kama ni cash 180,000. So to any price you minus, kama unanunua cash you minus 20. So instead of 200 unanunua cash tutakuuzia 180. Tuingie kwa phase 2. Phase 2 inaanza kwa barabara. Hii shamba yote imeganishwa na barabara. Utaenda upate barabara hapa chini. So nayo yote ndio hii. Kuota yake tunauza 260,000. Lakini kwa mnunuzi wa cash ni 240,000. Tuseme unataka ploti pande hii. So kama unataka kuota utakuja pande hii. Kama unataka nini? Price yake kama unataka 50 by 100 ni pande hii. Price yake tunauza 150,000. Lakini kwa mnunuzi wa cash tunamuuzia 130,000. Hiyo ni phase 2. Phase 3 ambayo iko pande ile na kuna hata mtu amejenga hapa. Hii plot either this or this. Amejenga hapa na anaishi hapa. Hili shamba lote tumefence. So kama unataka 50 by 100 kwa phase 3 tunauza 120,000. Kama ni cash ni 100,000. Kama unataka ikiwa quarter unakuja nao pande, unaruka pande hii. Quarter yake ni 200,000. Kama ni cash ni 180,000. Tuseme for example, hesabu iko hapa. Unataka 50 by 100 mbili ni 120. So kama utachukua hutaki kama ikiwa quarter ujue utalipa, usiseme nishikanishiwe hii mutation ishatoka sasa hatuwezi shikanisha tena. Usiseme hapana mimi nataka pande hii nishikanishiwe. Ndio maana iko pande hii. Kama unataka pande hii ndio quarter. So naomba ndivyo tusienda kwa tutikali tuhanetwa kinyamugoda tukae kuria. Ukipata unataka pande hii ni ya 50 by 100. Pande hii ni ya quarter. Kama ni cash 20,000 off, kama ni cash 20,000 off kwa any of the project ama any of the phases yenye ungehitaji. Hado tana nyitika wewe. Hili shamba niwaambie liko under golden, unajua kajogu ogoma tana dia mugoda. This land it is under Golden Dream Land and Properties Limited. If you need the mother title we have it. Although sasa tunaanza sasa kitu indangwa mutation. Na survey ataeleza mutation ni nini. Ndivyo ukinunua kuna mtu anajiuliza nikimaliza hii yote ndivyo nitatolewa title. Hapana. Tuko sawa? Si ati sababu tutauza hii yote ndivyo tukutolea title. We are now on process of registering this land. We have new numbers whereby you shall be buying and you get your title. Sasa wakati utaanza kusikia ready title deed. Niwe hormuhegesa giru. Wakati utaanza kusikia ready title deed ujue ya kwamba hiyo plot yako si number 93 iko na namba kule ya mutation ambayo imepatiwanwa na serikali. Kwa wewe ambao umenunua Amana Gardens, hata wenye wamenunua hizo plot ambazo zimebaki, hiyo transfer yako utupatie wiki moja ama wiki mbili. Hilo shamba litakuwa kwa jina la sasa hiyo ndio tusemanga ready title deed. Ine mkodo kijuri udaki gura nige muka negera title hapana. Si lazima watu wote wanunue. So we are on this process, but this land currently it is under Golden Dream Land and Properties Limited. So to all the online viewers, if you maybe you would like to reach us, you can reach us via 0718 004455, 0718 004455. Also you can reach my contact
my personal number is 0729 870. Oh, nero andika hau. Ushaandika hizo namba? Oh. You can reach us via 0729, that's my number, 870-822. Kana Farodhi, 0798-008-008. Any of those three numbers. Any of those three numbers, you shall be served. Because our team is here and we shall serve you. So in case ungetaka tukuchagulie wewe ambao uko online tukiwa huku, either unataka phase 1 tumesema ni 200,000, phase 2 ni 150, phase 3 ni 120, lakini kwa mnunuzi wa cash 20,000 off, kwa mnunuzi wa quarter phase 1 ni 360, phase 2 ni 240, phase 3 ni 200,000, lakini kwa mnunuzi wa cash tunakupatia 20,000, tunakupatia discount ya 20,000. So in case you would like to reach us, si namba umewekea ziko hapo. So that is it. Leo kumene na hau toko ihoya nyodo ya matha matengerete aikorore da phase 1 toko gayana a phase 1 mutugo muikara mu maja tokubira haha na farafara muikara yo mono yo. Wale wa phase 1 mtatokea hapa. Phase 2 mkitoka hapa kuna sitasema ni wanyama, lakini kuna kitu imejengwa hapo. Wa phase 2 waende direct hapo. Wa phase 3 mkono wa kulia kama tumepita hapo. Ndivyo nasi tuweze kuunganisha, tujue wale wa phase 1 kama ni quota uko pande gani, kama ni pengine 50 by 100 uko pande gani. Lakini leo kuna offer Bwana Farodhi. Yes. If you buy 8 you get 1 free. If you buy 8 plots you get 1 free. Okay. If you buy 8 you get 1 free. So kuna offer ya mtu wa cash na kwa mtu wa mingi. If you buy 8 Mr. Wehenya ukinyetishi kana ningetha tumenye kana cia kune cia kinya. Ithatatu. Mabakisha mbili sasa. Mbili. Na ndio kukinyia. Automatically anapata the next free. Kwa hivyo nimeuliza deposit ya quarter ni how much? Hiyo ya 260. Deposit ya quarter. The least deposit. Tunasemanga deposit ni 100,000 lakini the least is 50,000. Okay. The least is 50,000. So kwa mtu yote angetaka kuuliza. The least is 50,000. Na kwa wale ambao walikuwa wamebook ndivyo mkuje muone, you have maybe until tumea ginyari Tuesday. Sababu sasa mtu online itakuwa vibaya sana, umekuja na ndege, umekuja umeona, lakini usikie plot yako imeenda sababu hujafikisha threshold. Tunaelewana? So automatically tunapeana mpaka Tuesday, either ununue cash ama ununue na installment ufikishe threshold. Because most of you have booked with that 5,000. So with that, I think. Okay. Sasa, it's 4:22. Tunafaa kuwa tumemaliza by 5:15. So, we have 20 minutes to view the land. To view the land. So, please, tujaribu kuharakisha. Nitawahitaji hapa saa ngapi? I think by 15 minutes to 4. 50, that is 4:45. So angalia saa yako by 4:45 make sure uko hapa. Tondu mama no utume tutigwo ni ndege na ni ugwati. Na ndege ndetagirira. Tondu yathi mano bathi. Sawa. Na ni ndigenda guthie na bathi. So harakisha. So mkifanya nini mtapata maps ndivyo zitawalid. So nimesema wale wa phase 1 pande hii, wale wangetaka phase 2 tutokee hapa, wale wa phase 3 tukitoka mkono wako wa kulia. So DJ,
Twanirira Jehova na gĩkeno, tũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ngũmenyete we Jehova we wĩ Ngai, we watumbire na ithuothe tũrĩ aku. Wĩ mwega, wĩ mwega, Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũkũhana tawe.
Yes. Yes.
Check.
Hamarĩtwa hamarĩtwa njĩtagwo hamarĩtwa njĩtagwo Njĩhia Monica. Nyambĩrĩirie na Golden Dream o ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru, na Golden Dream nĩ kambuni ya kwĩhokeka. Kũigithia na Golden Dream ti gũte, nĩ kambuni ya bata na nĩ kambuni mũndũ angĩigithia na ndũkerira. Kũigithia tĩri-inĩ ti gũte, no kũiga bengi mbia itingĩgũteithia. Igithia na kambuni ya Golden Dream na ndũkerira. Okay, kwa majina naitwa Paul na ndĩracokeria ngatho Golden Dream tondũ nĩ kĩnjuge nĩ igithia ega andũ transparent, tondũ ona o enyewe nĩ marakwĩra ona ũtanaigithia wambe wĩke due diligence, ũkarora ũhoro wa mũgũnda ũrĩa ũrerorwo, na at least ona andũ arĩa marahũthĩka marketing nĩ andũ metĩkĩrĩkĩte ona kũrĩ andũ at least ona ndũngĩigua guoya ũkĩigithia kũrĩ o. Na tũracokia ngatho nĩ kuona ona kũrĩa mĩgũnda ĩyo ĩronekera nĩ mĩgũnda mĩega ĩ rĩera-inĩ rĩega, ti kũrĩa rĩngĩ gũkora kambuni ingĩ nĩ iragũikia kũndũ gĩthaka-inĩ, kũndũ na ũrigagwo gũkadevelop, but through Golden Dream nĩ tũrona nĩ kũndũ at least ona mũndũ aigua anytime you can come to settle, nĩ kũndũ kwĩna ũigĩrĩrĩki mwega, na tũrahoya atĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na tũteithie tũthiĩ na mbere na gũtwarana wega na Golden Dream na tũhote kũigithĩrĩria zaidi ya harĩa tũkinyĩte. Thank you.
Uko nje karibia tafadhali, because we don't have time. It's 4:49. Tunafaa kutoka hapa by 5:15. So kama wewe ni mmoja wa wenye wanachukulia, either umetumwa ama unachukua title yako ya Amana Gardens, tafadhali pia karibia hapa. Nafikiri karibia hapa so that we do it very quick. Jokera rĩngĩ aiko nĩ ũtũmĩtwo woe title ya Amana Gardens kana wĩ ũmwe wa aigithia ya Amana Gardens, ngwĩciria no ũkuhĩrĩrie haha nĩgetha tũhe document no nginya ũcaine koguo ketu occupy ici ci haha mbere aiko wĩ ũmwe wa arĩa maramũkĩra title. Haya, mũndũ ũtarĩkĩtie kũrĩha no we ũtaramũkĩra title deed. No aikorwo we mũndũ waku nĩ arĩkĩtie kũrĩha kana nĩ akwĩrĩte woe, no ũkorwo ũtũmĩtwo na ndwĩrĩtwo woe title, nĩ wega nĩ ũkwĩharia haha nĩgetha ũheo information ĩyo, tondũ kũrĩ maratũmĩtwo mone no title nĩ igũtũmwo. So aikorwo wĩ ũmwe wa arĩa maroya title cia Amana Gardens, ngwĩciria nĩ ũgũkuhĩrĩria haha. Ndero nĩ mũrĩrĩtwo mũke na photocopy ya ibandĩ, koguo reke gĩkorwo gĩ standby. Haya, we ndũrerĩtwo? Atĩrĩrĩ, sorry, ziko kwa basi? Haya, chomoka uchukue basi, iko hapa. Dereva ako wapi? Dereva wa basi? So kama iko kwa basi, please enda kwa basi, chukua. So diwe kana kuri andu meja, kuna watu bado wako kwa site? Wow, okay. Haya, so Felista, are you ready? Tunaweza anza. Wengine wakitu join. Hauna bairo? Ndio hii. Unataka mahali pa kuandikia? Ni kama leo tutatumia kienyeji. Okay, kuja usome majina. Just come. Haya, shika microphone. Haya, kuna Jane Nyambura Irongo. Jane Nyambura Irongo, Susan Nyawira Maina, Naomi Njeri Shege, Frida Nyambura Wanyoike, Purity Gathoni Wangari and Matthew, Anne Jango Njoroge, Onesmus Ngonjiri Jenga, Masi Wangoi Nderito, Nancy Gathoni Ironjo, Christopher Nganga Ndongo, Margaret Wanjiko Mwangi, John Wafuri Ndongo, Teresia Mbere Godera, Susan Wanjiro Mogo, Salome Wanjiro Njao, Shadrach and Esther Monica, Salome Wanjiro Njao tena, and Samuel Waihenya Gadhara. Okay, so how wametajwa, mmeconfirm kuna photocopy ID? Kila mtu? Kama mtu na photocopy ya kifadi? Kata gacio meha marugamite? Oh, okay, sasa. So, chairman gwĩciria nĩ gũkuhĩrĩria hanini. Ndĩamenyithio kũrĩ andũ bado marĩ o kũrĩa. Na nĩ thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 6. Ngai no mwĩhokeku. Haya, mwarĩrie nĩgetha akuhĩrĩrie tondũ
he mbica tũgũbataraga, but most importantly tondũ wĩ haha rĩ, ngwĩciria either CEO kana director ũmwe wao no oke nĩ ũndũ wa mbica. So mpigaji picha, okay. All right. Haya, wewe ndio unapiga picha? Okay, good. So kwena document no nginya mũndũ asaine, mũndũ wothe wĩrĩtwo oe title deed, na koguo ũnyite photocopy ya kĩbandĩ, and then haya warĩkia ũgoka haha ũguo nĩgetha mũhũrwo mbica na director. Okay, good. Ngwĩciria ũgũka na haha ũhũrĩrwo mbica na haha. So chairman, chairman, ukaba kuhurwo mbica kamwira CEO na director makinyite nigetha makore tuthiangite kidogo. Yes, kora hali uguo. Yes. Okay, good. Good, thank you. Cione wa mbere hena shabiki wako ihinda iraya wa radio tiga riu YouTube. Good. Aya, o tugithiaga na mbere please, njirirwo andu acio me mugunda kana magirwo ni ngari. Okay. Haya sawa. Mugunda ni munene muno makiria no magirirwo na ngari, tondu ndiramena ukome kiende no na ngari ya ikuruka. Ngwĩciria nĩ ya magĩra. Haya, wanengerwo taito yaku wa sign ugoka haha nĩ ũndũ wa mbica. Ngwĩciria nĩgetha makiuga makinye tũkorwo tũkĩrĩkia. Tondũ mathaa maitũ ndamenya no matũhanyũkĩtie kidogo. Bwana wa ihenya no ũkorwo ũkĩharĩrĩria nĩ njũĩ nĩ ngũkũhe ndagĩka 2 nĩgetha ũgeithie andũ. Good. So, haba itũka haha nĩgetha ũhũrwo gabica na director. Na chairman, sorry. So, shitago Mr. Matthew. Good. So, ngwĩciria ciothe marĩte raini nĩ amwe arĩa magwetwo harĩa. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩ wĩ nja na nĩ party ya andũ arĩa maroya title, please ingĩra na ũke na photocopy ya kĩbandĩ nĩgetha ũkĩnengerwo title deed, na warĩkia gũcaina waneo title ũgoka haha nĩgetha ũhũrwo mbica. Haya. Na ũgagĩcimairĩra mbica ũmenye nĩ ũrakĩonwo nginya kũrĩa. Koguo. Haya. Good. Haya, no tũthiĩte wega mũno makĩria na mũtikariganĩrwo atĩ gũkũ tũrĩ nĩ Precious Gardens. Ona tũkĩamũkagĩra title deeds cia Amana Gardens. Turaherwo gũkũ mũgũnda-inĩ mũnene mũno makĩria wa Golden Dreams Lands and Properties Limited ũretwo Precious Gardens, na ngwĩciria nĩ ngũcoka nguhĩrĩrio mapu ĩno nĩgetha ngwĩciria anga nĩ ngĩcokirio haha
mapu iria turutire haha riu tutingihota kumithoma i hari eri ni undu wa mundu ungibatara ngucokera nginya namba cia thimu na mathogora na tondu chairman haha chairman ndie kana maundu maya we ni ukumanyita mandikitwo haha aria nyona magitariria riu gwiciria good haya kidogo tu dakika moja simama tu hapo dakika moja haya good umeipata haya sawa haya mundu gwitwo Nyambura Githinji arerorera kuria YouTube arori anataka moja tinataka moja poa unalipa na how many months gwiciria chairman wa horo bica ino ni gutariria kihoro ofisa kau nigetha weane brief kidogo sawa. So chairman kama iria cio ngimokite maybe no tariria andu hanini mapu ino kidogo nigetha makimenye Precious Gardens niki kiu nakio gikuo guku turi wale wako diaspora tukisema Precious Gardens mnaiona iko hapa imegawanywa 3 phases. Phase 1 iko hapa juu ambaye unaona kwa hii barabara ambaye it is horizontal ndio ambaye imegawanya phase 1. Phase 2 nayo pia kuna hii barabara ingine ina run horizontal nayo ndio inagawanya phase 2 na phase 3 ndio iko hapa chini. Kama vile tuliambiwa na director, mnakumbuka hapa phase 1 tumesema kuna plot ya 50 by 100 na ndio tunauza tunauza hiyo 260 no, tunauza 200k, lakini kama ni cash unapata discount ya 20,000 na ndio unapata na 180 shillings. Okay? Haya, kuna hii phase 1 pia we have got the quarter an acre, ambaye the quarter an acre ni kama plot mbili ya 50 by 100 imeunganishwa pamoja, sababu kuna mtu ambaye anataka hiyo kubwa, kuna mwingine anataka hii kidogo. Kwa hivyo sasa hii quarter ndio hii iko hapa ambayo tunauza, badala ya kuuza 400 tunauza 360, that is installments kama unalipa kwa muda. Lakini kama unalipa cash tunakupatia discount ya 20,000, unalipa 340,000. Okay? Haya, ile ingine nayo tunakuja kwa phase 2. Phase 2 tunayo pia 100 by 50 ambayo ndio tunauza 150k kwa installment. Lakini kama unanunua cash unapatiwa discount ya 20,000 alafu unalipa 130. Kwa hivyo hiyo sasa tunaona hiyo ni una discount hapo ya 20,000. Tuikuja upande huu mwingine quarter acre ambaye iko hapa kwa phase 2, sababu hatutaki uwe unataka phase 2 unataka quarter unataka 50 unasema hakuna. Kwa hivyo sasa ndio tumeweka hapo kila mahali kuna 150 by 100 na quarter hapa ndio tunauza 260 kwa nini, kwa installment. Lakini kama unalipa cash tunakupatia discount ya 20,000, unalipa 240 shillings. Okay? Haya, kutoka hapo tunakuja kwa phase 3. Phase 3 tunayo hii ya quarter ambaye tunauza at 200k. Lakini kama iko nini unalipa cash tunakupatia na 180, alafu hapa unapata 20,000 discount.
Na hii unajua hii quarter sasa ni ile ambayo imeshikana 2 plots in one. Kwa hivyo instead of paying 400k unalipa 180. Okay? Haya. Kuna hii phase 3 tuna hii nini? 100 by 50 ambayo ndio tunauza 120k. Lakini kama unalipa cash tunakupatia hata 100. Kwa hivyo sasa ni vile wewe mwenyewe unaona na mfuko yako vile hivyo, sababu tumeangalia kila mfuko vile inakaa. Asanteni sana. Good. Thank you, Chairman. Najua ni muda mrefu sana umepewa hiyo nafasi ya kuelezea. So wacha tupate hiyo picha. So Chairman akipigwa picha na wenye wanapewa title deed, tumeambiwa they know Malindi Precious Gardens. Malindi Precious Gardens. We have 3 phases. Kuna phase 1, phase 2 na phase 3 ni shamba kubwa by the way. So phase 1 tuna hii section ya kwanza ambayo inauzwa 200,000 kwa mtu ambaye ananunua na installment, 180,000 kwa mtu mwenye ananunua cash. That means you save 20,000 ukinunua cash. Kwa hiyo phase 1 we have a section yenye iko na quarter 50 by 100 mbili zimeshikana. That's why unauziwa 360,000 kwa mtu mwenye ananunua na installment, naye wa cash ni 340. That means you save 20,000 kwa phase 1 upande wa quarter. We have phase 2. Phase 2 kuna upande huu wa 50 by 100. Kuna plots zinauzwa 150,000 kwa mtu wa installment na 130,000 kwa mtu mwenye anunua cash. So you also save 20,000. The other side we have quarter. Quarter ni 260 na that is installment, cash ni 240,000. You also save 20,000. Hiyo ni phase 2. Ukiingia phase 3 upande wa 50 by 100 ni 120k, that is installment, cash ni 100. You save 20,000 as well ukinunua cash. That means anywhere or in any section ukinunua cash una manage ku save 20,000. Lakini Chairman ungetuambia tulisema deposit it is in as low as 50,000. Lakini je, assume nimetoa deposit, the rest payment nafaa kufanya in how many months? Deposit tunasemaga unalipa 50,000, but for those who have come tunasemaga kama you are booking unabook na 35,000, lakini tukirudi kule tafadhali ufikishe hiyo 50,000 ukingoja kusema kama unalipa na installment ama unalipa cash. Kwa hivyo ile kitu iko ni kama ni phase 1 unajua ukifikisha 50 to about tunasema between 50 and 100. Hiyo ndio deposit ndio uendelee hiyo miezi ngapi? Miezi 6. Lakini hata na hizo zingine zote pia ni vile vile. Kwa hivyo tafadhali, na tumesema hapa, if you have selected plot, make sure by Tuesday umekuja kwa ofisi ama umepiga simu kwa ofisi umelipa hiyo the balance, because the 35 you have paid is part of the cost. Kwa hivyo sasa ni maybe it is 15,000 hiyo utaongeza, lakini make sure at least tuendelee ifike 100 ndio tuendelee. Hiyo ingine 600 tutaendelea pamoja. Sawa sawa? Nafikiri hapo tumewapeleka vile ilivyo. Lakini tunasemaga it is not cast on stone. Mtu ndio ukunja, ikiwa hujafikisha hiyo 100 hata 60 whatever you get ndio tuendelee pamoja. Asanteni. Good, thank you. Mr. Ihenya, karibia hapa upigwe picha, alafu kisha nitakuhitaji dakika moja ili uweze kuongea mawili matatu. Mr. Ihenya gatite gukite wike. Okay. Aya. Good. Makihoro bisha na wega njuge ugi hold plot yo mothe uge ni gwenda namba 77 tukuhete nginya Tuesday gukorwo uigirire deposit. Failure to that, mundu ungi agiuka akienda 77 no kumune tumuneaga. Mr. Ihenya ukatuarie ndagika igiri nigetha
Ukĩarĩria andũ aya tondũ nĩ njũĩ ndũkĩrĩ mũgeni thĩinĩ wa Golden Dream. Karibu sana. Mungu asifiwe. Mũtikĩoe moko na igũrũ ũguo nĩgetha tũgĩkenere Mwathani tondũ mũthenya ũyũ nĩ mwega mũno. It's a good day for us. Na koguo nĩ kaba gũcokia ngatho tondũ rũgendo rũrũ ti rũhũthũ ũtarĩ na Mwathani. No ũrĩ nake nĩ rũkoragwo rũrĩ rũhũthũ mũno. Na nĩkĩo ngũcokeria kampani ĩno ngatho tondũ harĩa matũrutire nĩ matũrutire handũ twambĩrĩirie na trust. Na handũ harĩa na trust mũndũ nĩ athiaga na speed mũno. Na nĩkĩo nĩ ngũkena mũno ndaririkana chairman, ngaririkana director na CEO na aruti a wĩra a kampani ĩyo ũrĩa ndĩmoĩ na harĩa twarutanirie. Gũtirĩ handũ marĩ matũconora na nĩ matuonetie njĩra njega. Na nĩkĩo mũndũ agĩthiĩ kwa Golden Dreams nĩ akoragwo e mũico-inĩ nĩ akona kĩrĩa arona. Na nĩkĩo na ningĩ o ũguo twĩrirwo andũ mehokete Mwathani nĩ wega gũtwarana nao rũgendo tondũ gũtirĩ hĩndĩ mabĩraga na aya matirĩ mabĩro. Na nĩkĩo mũrona ona ngĩringĩrĩria nginya kũgũra na nyingĩ tondũ nĩ ndĩramenya ciothe no irĩũkaga to ũcioka ũmũthĩ. Koguo rekei tũcokerie ngatho o hamwe na inyuĩ nĩ kwĩrutĩra na kũgeria tondũ ũtageretie Ngai ndangĩũka na rĩrĩa wamwĩtia kĩndũ nĩ akũheaga. Koguo kahinda karĩa kega nĩ gaka ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno wa gwĩka ũguo. Na nĩkĩo niĩ ngũmũcokeria ngatho ona karwĩmbo kamwe tu kanini mũno na gakoragwo in the songs of praise. Na no njũrie mwarĩ wa ithe witũ harĩa oke tũine nake nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene tũcokerie Ngai ngatho nako tũrĩ hamwe na mũndũ ũrĩa ũkoĩ atũnyitĩre tũine hamwe gakorwo karĩ songs of praise. Na ndĩkendete mũno tondũ nĩ tũkainaga mũno rĩrĩa twanyitanĩra na tukambĩrĩria oro rĩu nĩ ũkoĩ ona nĩ karĩa nyendete. How good is the God we adore, our faithful and changeable friend. His love is as great as his power, and knows neither measure nor end. 'Tis Jesus the first and the last, whose spirit shall guide us home. We will praise him for that is past, and trust him for that's to come. Ate tumugochage ndi uria kuhitukite turi na Golden Dreams na still hope maundu mega maria maguka. Asante sana. Wow, thank you so much. Gosi bwana director niko kuhiriria haha. Gosi na gweria mugunda one munene. Riu kinya director athie biu. CEO na ndio kuri ari gwiciria arionekana tukirikia. Ndeciria no turikie mbica. Mbica ciguthiaga na mbere koguo ndĩreciria no makuhĩrĩrie o tũgĩthiaga na mbere o makĩhũragwo mbica nĩgetha tũtige kuona raini ndaihu ya mbica. Good. Endi. Na andũ acio maraheo taito nĩ tũikorwo na mbica ĩmwe ya inyuothe haha, so mũtigacige haraihu mũno. Good, ucio ũngĩ ngatũgerie kũhĩkanga na ihenya. Good, next. Hi, next.
Haya, good. Next. Gwiciria kamwĩria arĩa marĩkĩtie director nĩ gũkũhega mweke nĩgetha surveyor gwĩciria nĩ maheane o kaũndũ koguo no warie ũcoke mũkaribishe na ũge invite chairman officially ngũmũtĩte mbere tũhũrwo mbica. Thank you. Thank you very much, Farodhi. Good evening once more. Good evening. Mwathani agocwo. Ngwenda na ihenya mũno kũrĩa matwĩrorera gwĩciria Farodhi nĩ amwĩkĩre namba hau kũrĩ mũndũ ũngĩenda kĩao kwa Precious Gardens mwena wa Malindi, they are readily available na no ũkĩbook kana no wanĩrĩ na ithuĩ thĩinĩ wa namba icio wekĩrĩrwo hau 0729870822 0798008008 kana 0718004455. Ngwenda surveyor na ihenya mũno thĩinĩ wa ndagĩka ithatũ atũhe process ya kũregister mũgũnda na oke na mabu ĩrĩa nĩgetha thĩinĩ wa mabu ĩyo we wagũra mũgũnda ũmenyete mũgũnda waku o ta ũrĩa tũkwĩrire twĩ harĩa mũgũnda-inĩ atĩ mũgũnda waku thaa ici nĩ registered gwa thirikari and nobody can alter that land kana gũtirĩ mũndũ ona ithuĩ tũkĩendaga kũwendia tũtingĩhota kũwendia tondũ rĩu nĩ waku. Rĩu agĩtwĩre atĩrĩrĩ tondũ wathiĩ harĩa ũkũrĩa number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 no warora title A3104 3809 icio ciumaga kũ? Koguo Mr. Gashomo karibu sana nĩgetha mũndũ kana kĩũrie harĩa watũrie ndacagũrire namba 10 no ndakora title-inĩ nĩ 3101. Asante. Thank you so much. Mwathani agocwo. Oguo mwaigua harĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Wambugu Gashomo, surveyor by profession. Very fast ndenda gũtarĩria title ĩyo wagĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ monaga tarĩ kawaida kana tarĩ kaũndũ kahũthũ mũno kwĩnyitĩra title. Maybe it is your first title kana hihi nĩ ũmenyerete gũkĩnyita title nyingĩ, but document ĩyo wagĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndenda gũkahakikishĩra atĩ nĩ document very important. Ĩyo nĩ document ingĩkũhe mbeca no ũthiĩ nayo bengi wĩgĩre mbeca. So it is a very important document na very fast ndenda gũkũhe process. I'm just going to highlight tondũ nĩ ka process karaihu. Kũgĩa title ĩgĩthoma rĩtwa rĩaku mũgũnda ũyũ initially nyajie haraihu hanini. Mĩgũnda yothe thĩinĩ wa Kenya yarĩ ya thirikari. Hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ athire thirikari ĩkĩnyita mĩgũnda ĩyo yothe. So ũngĩthiĩ wĩke search ya green card from kuma rĩrĩa mũgũnda ũtarĩ na mwene ũgũthoma thirikari. Kuma hau thirikari makĩheana mĩgũnda ĩyo kwĩ andũ arĩa maheire a mbere ĩta settlement. Hĩndĩ mũthũngũ okire Kenya rĩ okire agĩcokanĩrĩria andũ icagi. I'm sure rĩngĩ akorwo ti mũciari waku guka wanyu nĩ akwĩraga marĩ handũ icagi-inĩ. Hĩndĩ marĩ icagi-inĩ matiarĩ mũgũnda. Hĩndĩ wĩyathi waheanirwo andũ makĩheo mĩgũnda in terms of settlement. Ona he title no mũthĩ ũyũ ciĩtagwo settlement scheme.
taito ĩyo wĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ndenda gũgũtarĩria ũrĩa tũkĩte tũkagĩa na taito ĩrathoma rĩtwa rĩaku. Thirikari yaheana mĩgũnda from arĩa maheirwo a mbere. Mũgũnda ũyũ nĩ wokire rĩu ũkĩenderio andũ aingĩ nginya ũrĩa ũrokire ũrenderia Golden Dream. Na mũgũnda ũyũ wendio kana mũgũnda ũcio taito ĩyo wĩnayo ya 50 by 100 kana ya 100 by 100 ĩrarĩ na mũndũ arĩa gũkũ na gũkũ nĩ tũĩ mũno nĩ Mijikenders, they are Giriamas. Mũgũnda ũcio ũrarĩ na taito ĩmwe, so ndĩrenda gũkũhe ka process kanini kana highlight point ya ũrĩa ũkĩte ũkagĩa taito ĩrathoma rĩtwa rĩaku. Taito ĩyo wĩnayo haha ndĩna map na no nyende ngĩe na andũ terĩ nĩguo tũhingũre mabu ĩno. Andũ terĩ ũguo tũhingũre mabu ĩno. Naomba watu wawili tufungue hii map. Mabu ĩno hĩndĩ ĩrĩa Golden Dream yagoraga mũgũnda yarĩ na matha taito ĩmwe, no rĩu twĩna taito makĩria ma 60 something, 65 titles. Taito yarĩ na rĩtwa, yarĩ na namba ĩmwe, so we only had one title. Na nĩguo tũgĩe subtitle ici twĩnacio rĩ, nĩ tũthiĩte process iria ndĩrenda kũ-highlight. Twagũra mũgũnda kana tuona mũgũnda na watũkenia rĩ, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo search. Na ithuĩ nĩ tũthiaga further tũgeka search ya green card. Green card nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ warĩ wa thirikari, ũgĩũka gwĩ Kĩnũthia, ũkiuma gwĩ Kĩnũthia akĩenderia Kamau, ũkiuma gwĩ Kamau akĩenderia Golden Dream. So hĩndĩ twagũrire mũgũnda ũyũ warĩ na namba ĩmwe, ta rĩu ũyũ nĩ mũgũnda namba 1529. Tukĩgũra mũgũnda ũcio tũgĩka search, tũkĩona wauma gwĩ thirikari wathire kwĩyo, ũkiuma kwĩyo ũcio ũgĩthiĩ kwĩ Ng'ania akĩenderia Golden Dream. Na nĩguo ũyũ wĩ haha. Twarĩkia gwĩka search ĩyo rĩ, nĩ twakĩcorire mũgũnda ũyũ, tũgĩcora plot iria mwĩnacio rĩu. Mabu ĩyo twamĩandĩkire proposed subdivision ya namba ĩrĩa yarĩ mother title, akorwo nĩ 1517. Twacora mabu ĩyo, twacokire tũgĩcora kĩndũ gĩtagwo mutation form. Mutation form tũkĩmĩ present kũrĩa Kilifi kwa district surveyor. Tukĩmera mũgũnda ũyũ nĩ tũragũrire, nĩ twendeirie andũ 68, tũrenda kũmahe title ciao. Ĩgĩthiĩ gwĩ physical planner, ũrĩa warorire kana plot ici twatũrĩte rĩ, no ciakĩke. He ũndũ ũngĩkomia plot, ũthiĩ wĩrwo icio citingĩakĩka, wĩrwo ũthiĩ ũcore mabu rĩngĩ. No hĩndĩ marorire plot citũ, nĩ twacigĩte wega na ĩkĩhĩtũka. Yahĩtũka rĩ, ithuĩ twandĩkĩte 1 2 3. Tondũ hĩndĩ twagũrire mũgũnda ũyũ warĩ ũmwe na warĩ na title ĩmwe, tũkĩandĩka 1 2 3 4 5 up to 68. Wahĩtũka rĩ, wathire ũkĩheo new numbers iria rĩu cia title. Ta rĩu title my number 1 haha mabu-inĩ nĩ 3034. He mũndũ wĩna title 3034. Yaheo number 3034 rĩ, ĩkiuma hau ĩgĩthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo land registrar. Registrar rĩ, mũgũnda ũyũ warĩ na green card ĩmwe. Na mũthenya ũngĩ hĩndĩ tũrĩkorwo na time, ndĩrathiĩ haraka tondũ tũtirĩ na time. Mũgũnda ũyũ warĩ na green card ĩmwe. Agĩthiĩ akĩregister title ici 68 cigĩkorwo o title nĩ yahingũrĩrwo green card yayo. Na rĩu ĩrĩa yarĩ mother title rĩ, nĩ yathirire. Yathira title ici cikĩhingũrĩrwo green card, o plot ĩgĩkorwo ĩna green card yayo. Na nĩho hau rĩu twacokire tũgĩthiĩ tũgĩprint title icio. Process ya title watho ugaga, weka subdivision, title ciambaga kuma na rĩtwa rĩa mother title. Tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngĩka subdivision wĩna title ĩmwe, ũrute title 68 ciĩna marĩtwa tofauti. Kiugo twambaga tũkaruta title icio na rĩtwa rĩa mother title. Na hĩndĩ mũgũnda ũyũ Golden Dream yagũrire rĩ, twambire tũkĩwĩka transfer ũgĩthoma Golden Dream. Kiugo twambire tũkĩruta title 68 cirathoma Golden Dream. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ board. Thĩinĩ wa Kenya rĩ, nĩ kũrĩ board cia mĩgũnda iria ciĩtĩkĩragia either subdivision kana transfer.
tugicoka board ringi ni twagaya broti twaruta taito 68 no cirathoma Golden Dream tugicoka board tukimahoya matwitikiria atiriri ni twendetie broti ici tukenderia Kamau tukenderia Wanjiru tukenderia Waithira tukenderia Onyango matwitikirie tumagarurire taito icio cithome maritwa mao tukiheo kindu gitagwo consent ya Land Control Board tugicoka tugithondeka transfer tukimitwara kwa wakiri ikihurwo muhuri yahurwo muhuri tugitwarira registrar o ringi akigarura taito iyo agicenjia green card ile yathomaga Golden Dream igithoma ritwa riria waheo taito nario na nikio tha ici ungithie wike search ya green card ugukora search iyo mugunda waumire kwi uria waheirwo ni thirikari igithie kwi uria wendeirio next igioka kwi Golden Dream igioka kwi ritwa riaku riria irathoma muthenya wa muthi so na njira nguhi iyo niyo process ya taito taito ethiagwo board igiri ni kuri board ya subdivision iria gwirire niguo mugunda uheo new numbers no nginya uthie board ya subdivision uheo new numbers iria riu cigucoka cithome taito na nicio icio cirathoma taito muthenya wa muthi kiguo muno eyuria atiriri ndagurire kia namba 9 no riu thaa ici kirathoma namba 3041 how come from number 9 to 3041 namba ĩyo 9 hĩndĩ ndagaire mũgũnda ũyũ ndauheire no ndĩna option no ndĩwĩte 1 2 3 kana ndĩwĩte ABCD that is an option no niĩ rĩ optaga namba tondũ rĩngĩ no ũkorwo na tarĩu Golden Dream magũraga mĩgũnda mĩnene no ũkorwo ABCD rĩ cikoragwo ciĩ less than 30 so niĩ optaga kũcihe namba tondũ namba no ũthiĩ up to 1000 tarĩu mũgũnda ũyũ tũrĩ thaa ici wĩna more than 1000 plots rĩu ngiuga ABCD rĩ no ĩkorwo wĩ na challenge that's why niliipea 1 2 3 up to 68 rĩu akorwo ndahete kĩa gĩaku namba 9 twathire kũrĩa kwa twauma Land Control Board ya subdivision twathire kwĩ district surveyor ũrĩa waheire kĩa kĩu namba ĩrĩa rĩu ĩho thaa ici na ĩrĩa yaheirwo hĩndĩ ĩyo nĩyo ĩthomaga taito thaa icio no ngĩka transfer tondũ kĩa gĩkĩ rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ njoke thutha hanini rĩ mũgũnda ũrĩa mũnini mũno ũngĩregister wĩ agricultural land nĩ 1/8 of an acre which is 0.04 from 0.04 0.041 0.042 up to 0.045 ĩyo ĩkoragwo ĩ 50 by 100 na nĩkĩo taito ĩyo yaku ũngĩmĩrora thaa ici yandĩkĩtwo approximate tondũ no wandĩkĩrwo ũngĩandĩkĩrwo less than 0.04 ĩyo ti 50 by 100 rĩu ĩyo tũmĩtaga 40 by 80 but angĩkorwo nĩ ĩkinyĩtie 0.04 0.041 42 43 44 45 that is 50 by 100 plot ĩngĩkĩria 0.045 ĩthiĩ 6 rĩu ĩyo tũkũmĩround off ĩũke 0.045 ĩyo tũkũmĩta quarter an acre nikio taito yaku yandĩkĩtwo approximate tondu quarter mũgũnda no ũkorwo wĩ either ũkoraga tau akorwo nĩ an acre rĩ wĩgũkinyia 0.04 that is an acre hectare 0.041 0.042 0.045 that is still 1 acre na ndĩreciria angĩkorwo hatirĩ mũndũ wĩna kĩũria nĩ ngũkinyia hau no hakorwo hena mũndũ wĩna kĩũria kuna mtu ako na swali nafikiri nitafikisha hapo Mungu awabariki Okay, naona muda wetu umeisha, lakini ningetaka chairman aseme jambo kabla nifunge and then tumalize because nafikiri time imeanza kusonga. So chairman, karibu sana. Kahura, do we have time? I need to know from your side. Haya, nigetha chairman atanaria ri andu acio maheo taito mambe mahurwo mbica ĩmwe. Oh, sio ti mukinyo. Yes. To ningĩ ũtheri ndũrĩ hamwe na ithuĩ. Koguo
Kama umepewa title, kuja hapa tupigwe picha moja sisi wote. Guciani ya kalenda ya 2024. Bisha ya kalenda ya 2024 ugakorwo ho. No ningĩ kũrĩa thĩinĩ wa mitandao nĩ ũgũkĩona. So mũndũ wothe waheo title rũgame haha. Director nawe ũkaho chairman, CEO ndiũ kũrĩa thire. Na title mũno arute title nĩgetha amenyite amĩonanie ũguo. You are celebrating. Na akorwo nĩ gũtũmwo tũmĩtwo ndũkamake. No noguo amenyita. Mwaka turorete ihinda ta rĩrĩ ukanyita yaku haho hũrwo mbica nayo. Ana tiguo? No weta Ngai. Si ndio? Ama hamtaki? Unajua naweza kuwa na release baraka hamtaki. Mũndũ wa mbica ngwĩciria nĩ ũgũbanga andũ aya. Eko Liz Guchu kana nake arĩ o site. CEO. Na ndiga wĩ site. Liza thire kũ? Okay, sawa. Haya, CEO. Ndiga nĩ CEO. Okay, mahananire. Haya. Na nireke hũrĩrwo ho. Ũrĩa wĩna thutha no amĩoe igũrũ kidogo. No ndĩhoe mũcio igũrũ. Kahubere ũthiũ. Saidia na moja. Fanya hivi. Haya, CEO ni juu ya gari ndio. CEO Josh, unaona CEO hapo? Bottom up. Bottom up. Okay. Haya, kabla mtoke, msikuwe na haraka. Msikuwe na haraka. Nimeambiwa tuko na muda. Sasa, unajua sitaki hawa wengine CEO kwanza kuja. Nĩ ũrimũ na tume haha CEO atahũrĩtwo mbica na ithuĩ. Na nĩwe ma CEO nĩo magwetanagio na kambuni. Haya, na arĩa Golden Dream marũgamĩte harĩa kujeni hapa tafadhali. Twarĩkia ndĩmwĩre mbica ĩngĩ next. Please harakisha tafadhali. Aboroga miogo leka wewe hali ya DJ ne kuja. Itabidi unajua kuskot. Okay. Haya. So harakisha pita na hapo. Ikale hadoroneka. Asaidiwa na title pia kama iko.
Gabu, harakisha. Tafadhalini, mtu akipata nini zawadi yake ukae chini, ndio turudi pamoja tumalize, ndio tuende. Nafikiri mambo iko sawa sawa sasa, ama sivyo? Halo? Halo, watu wa Golden Dreams, kujani pande hii. Kama wewe uko na alama ya Golden Dream, kuja pande hii. Tafadhali. Yati huko. Good. Mimi naona kuna mmoja anataka kuwa DJ pale na wa Golden Dreams, sijui tumpatie kati ya DJ ama tumwambie wewe DJ utaondoka hapo, tupatie huyu akuwe nini DJ. Habari zenu? Mimi yangu ni machache sana, sababu leo ni siku ambaye hata sijui niseme nini, sababu mimi naona vile tulikuja, wale wamepata title deed ya kule na wale wengine wamekuja kununua hapa na wale wamenunua pia wale wa pande ile. Mimi nasema sana ni asanteni sana na Mungu awabariki, sababu mimi najua kuna kampuni nyingi sana ambazo zingetaka muende kwao, si ndio? Lakini sasa mliamua mkuje tukue pamoja. Nikiwa hapa niko na hii timu yetu ya Golden Dream, unawaona hapa.
Ni watu wako na nguvu ama sivyo? Si unaona ni watoto wamekula, si ni kama baba yao? Kwa hivyo sasa mkiona wamekula namna hii, mjue wamekula. Lakini mimi naona kuna mmoja amebaki chini, huu tunaita Farodhi pia, tunasemaga ni wa Golden Dream, kama sivyo? Golden Dream ukuja pande hii. Kitu ya pili, kama atakuja. Kuja pande hii, wewe wa Golden Dream. Sijui ni kwa nini, hata ni vile uliwacha nini alama yako. Sijui kama unataka kuwa mpotevu ama vipi? Usikuwe mtoto mpotevu. Kwa hivyo hiyo ndio timu yetu ya Golden Dream, na ile kazi mzuri mnaona inaendelea. Hawa ndio wanafanyaga nini? Mimi ni jina tu chairman, lakini chairman si lazima akuwe na watu yake nini ambaye iko na nguvu. Kwa hivyo ndio mimi nasema, mkiona niko na nguvu, nguvu yangu iko hapa. Si mnaiona? Kwa hivyo hii timu tuseme ni asanteni sana kwa vile hiyo maneno yote mnaona imefikia, ni wao ndio wamefanya nini ifikie. Kwa hivyo hata nikiitwa chairman siogopi na sisikii kama kuna baridi, kwa hiyo sababu wale niko nao hapa wako na nini, wamenizingira ni watu sawa sawa. Kwa hivyo mimi niseme asanteni sana, Mungu awabariki, na mkitoka hapa mimi najua wewe umenunua moja ama mbili, tuletee mtu mwingine moja, sababu kama umeona uzuri yetu na wewe hiyo uzuri yetu upele. Hakuna mtu ambaye anakuwa 100%. Hata sisi najua labda kuna mtu anasema ai hawa watu hata sijui nini. Lakini yale mambaya na yale mazuri ukiweka kwa mizani, uone mazuri ndio mengi, kwa vile mimi najua wengi wenu wameona ndio mengi. Sababu kama ingekuwa ndio kidogo hamungekuja hapa, si ndio? Kwa hivyo mpeleke hiyo gospel, muambie hawa sisi tuko hapa na tunapeana hiyo title deed, na si wewe ate utulazimu tukupatie title deed. Ni jukumu letu. Ukinunua kwetu tukupatie hiyo, sababu hata serikali inasemaga shamba ni title. Na kwa hivyo ukinunua na sisi usijisumbue ate kusema ate nitakwenda kuforce hawa ndio watoe title deed. Saa ile sisi tumepata senti yako imeingia kwa account yetu, lazima tuseme hiyo lazima kutoke title deed. Na hiyo mimi nasema usijisumbue kama umenunua na sisi. Kama hawa wengine si mnaona hii map hii hapa vile tumeifanya, mmeambiwa it is under those titles. Kwa hivyo wale ambao wamenunua na sisi hatutaenda bali sana bila kuwaita. Tuambie wewe umenunua hapa na wewe utapata hii yako. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana sababu masaa imeisha. Ile kitu iko ningesema ni asanteni sana, na sisi tutawaombea mahali mnaenda, mahali mnafanya kazi na familia zenu, na wale ambao wanawahusu wasije wakapata magonjwa, ndio ile pesa mnapata ate iwe ya kupeleka hospitali, iwe ni ya kuinvest. Bwana director, sijui kama unataka nifanye introduction ya, si mnawajua hawa wote. Huyu ni director, huyu ndiye CEO, huyu ni executive wa sales, na dada yake hapo naitwa Stacy. Haya, huyo mnaona tuko na uniform moja, tuko grade moja. Si mnamuona? Anaitwa Brenda, ndiye huweka hii kitu ya kamera namna hii. Huyo mwingine naye mrefu sana kuliko yeye mwingine. Si mnamuona huyu iko na kofia mbele yake? Huyo ndiye administrator, ndio mnakutaka pale kwa ofisi. Huyo mwingine mnajua yeye ndiye hutuwekea kama muziki na maombi pia. Amesema hiyo ndio chakula yetu. Tuna mwingine hapo anaitwa Wanjiko ama ni nani? Luce Wanjiko, naye pia ni wetu wa sales. Huyo mwingine anaitwa Gabriel, ni wa sales na ndiye rubani wetu pia, ni mtu ya maana. Huyo mwingine naye si mnamjua anaitwa Farodhi wa Dhayo.
Kwa hivyo mambo yake ni kulete peace. Na yeye it is part of us, sababu hata hiyo shamba hiyo tumeuza huko, tumeuza pamoja na hii nyingine tunaendelea kuuza pamoja, ama sivyo? Kwa hivyo mimi ile kitu nitasema, tukitoka hapa mjue tuna jukumu ya kumaliza hii shamba. Na kumaliza hii shamba lazima tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana, tapatia director ndio afanye nini? Aongee, amalizie. Thank you very much, Mr. Chairman. Tumpigia makofi. I know time is not on our side. Me would like to say, nisaidie na hiyo map iko hapo. Hii map iko kwa ukuta. Hiyo map ni ya maana sana sababu with the authorization ya our chairman, ningetaka tufungue hii map tuone iko na nini. Hii map watashika iende hivyo. We have a new project pande ya Matu, tunaita Amana Gardens Matu. Na hii project Farudhi karibi hapa. Usie sasa sasa sinataka at least isimame. Sasa imeenda kama imeendanga mpaka sasa mimi nimeshindwa. Sasa ningetaka Farudhi akaribia hapa na pia Mr. Chairman karibia hapa. Sababu muthenya turari live na mundu gutwa Farudhi. Muthenya wa kwari muthenya uriko? Tuesday, Wednesday. Muthenya Wednesday twari thini wa charity imwe. Tulikuwa kwa charity moja no uge niki twekaga. Ni atuthie. Twateithagia mutumia umwe wina ciana mugwanja wa kwithirie muthuri 2017 ni undu wa cancer. No turathiite kungetia nigetha tugerie gucenjia muturire wake na eroreria Farudhi wa Thayo TV. Invite Mr. Kahora. Riu ni agukiuga uri ekire. Riu Farudhi arekia ku invite thini wa charity ni moya ka charity kana tiguo. Ateithagiriria oria kuri andu oru no kuri andu no kuri matigari ma Ngai. Koguo ateithagiriria andu aria hihi matehotete agathia koya kesi ciao. Mutumia ucio na ciana mugwanja atoi kuria karoria. Na hena nginya kana ka rukenge no muthuri wake amutigite na tuigana tutano. O athie gucariria gia kuria agioka na kana. Agithie ninge gucariria kuria agioka na ka. Riu Farudhi akiona atiri handu agioka na kangiri. Reka twikire gati. How no boy child ngimura atiri twikanyire kidogo tondu you can support without so many. Riu ri njugi ati Farudhi akiona ndaga guka na kanana ri ndako nigike murigo ri akinjita na mabitike cio mweri wa December na mutumia ucio njuge with the permission chairman and the team na turamuhire kia kimwe mugunda uyu turawendi 200 maite no 200 na maite matire na value aiko mutumia ucio ni ekuraraja tu hamwe. It might be meaningless if that woman and that generation egoture komagaja. Turauga ati gutire hende mutumia ucio na turiga titu ndiko ndiko mutumia ucio iko ndiko kana kare karo kenge tondu titu no ndiko as long as ena birth certificate iko ndiko kana kau agigakinyia miaka 18 makamenya ura megukana mugunda wa koguo ni turaturutire kia kimwe turanengira through Farudhi wa Thayo mutumia ucio na turauga thie cagurire thiini wa mugunda-ini ucio harehe kumukenia no tukumunengera. Koguo areme online through Farudhi wa Thayo ithue na chairman ndoka ndamuhe horo ni araugite undu ru nie ngoda gucitiza ati nie kia kire twaheanire twaheane kwera Farudhi na kwera andu maiguire ni mekwenda mugunda uyu Farudhi ni tugwithingata tukumenya ni atia no ndimwire ati kuheana tigute no to akwaria maundu maingi no kiu kimwe tu kihota gututuriria kambuni ino tondu mwana ucio ni akaririkana mamo gutiri cingi arutire. Koguo ni tuge ati twamuhire kia na 30,000 katuga Farudhi. Koguo Farudhi muthenya wa Monday ukaira cheki ya mutumia ucio niguo ambiri biashara yake ya ciringi 30,000 athi na mbere muturire wake kamwira tumenye uria twana tugwika no ru uhoro wigie twana tu
uthie thine wa chano ya barothi wona twambie gucangithia etia musumari eti ibati ona ngikuruta igana ri ithu na andu a support koguo ithu 200 maitu tikumunengera cash twamunengera gikia tondu tiria gutura ririkanaga miaka na miaka koguo bwana chairman nie ndikuga uria uranjirite tondu riu ni hakwa ni ndarikia nie ngwendaga kuga ugura uguo ndirekire nigetha aikona mukihurire oha mukihurire oha bwana director haha tutiri undu tungiuga tondu kwiragwo guoko kuria gutamburukagia nikuo gwekaga atia gucokagirio katiguo ni undu ucio bwana barothi wira ucio urutaga ni mwega na ni urekire wega tondu mwana ucio angikona wage gukomaga nja na nyina arute biashara aye guthiana na kuu akaruta ka biashara kau akagea na kindu gia kwetwa na tuu tuwe kirathimo kiu gitiguka kuri andu acio ike mundu wothe uri contribute ni agweka atia ni undu ucio bwana barothi ni asante na with my blessings kwe director nawe gwiciria ni tuguthi na mbere na tweke atia na tweke ugo tugire tondu uri bata ni kuga na gweka atia na kuhingia na gwiciria otoguero by Monday ugoka twandike chekio nigetha uhote gweka atia okay after that tugithi na mbere kwendia mugunda uriku tondu ni njui mugunda uyu twatua kwendia ona mbeca no ko tukuona nyingi makiria icio turekire atia and that is what we should do kana tuwega twiritwo mundu ucio less fortunate ungimuteithia ni ngai unyitagira ke itemi tiguo ni undu ucio ithuĩ turenda kunyita itemi na turanyita itemi riu ni undu wa bwana barothi to no urakiukire na that thing no ni tuguthi hanene kwa hivyo asanteni sana. Thank you very much. Nyendugocia ndina undu ungi tiga gukimwandithiria ihinda riega weekend njega ya kirathimo kia ngai kuri murutaga biashara cianyu ngai mwatura murathimite na mwikite wega na makiria mothe turia muhotaniire amuninire memenyi na makiria mothe ri amuhe cianyu cia kuria cia kuheana na cia kuigithia uhoyage maundu matatu gia kuria gia kuheana na gia kuigithia ngwenda atungatiri moke haha maturathimite timu ya Golden Dream na hamwe na inyue tuinikiririe tuinuke tuhoe tuinuke koguo atungatiri o uria mugukite o uria murathimirie andu aria na ithuĩ muke muturathimithie o muke marathimithagia Wacha tuombe. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako. Twakuabudu Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Asante Jehova Bwana, ni kwa maana umekuwa pamoja na kila mmoja wetu. Tangia asubuhi tulipoanza Jehova Bwana na hata lisaa hili Jehova Mungu, tunakutukuza ni kwa sababu Yesu yote imekamilika kama ulivyokusudia. Twakuabudu Bwana kwa sababu ya nyakati na majira ambayo tumekuwa mahali hapa. Umetulinda, umetuhifadhi kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote Yesu, tazama tumekuja mahali hapa Yesu Kristo ni kwa ajili yako. Tazama kampuni hii Jehova Mungu ya dhahabu Jehova Bwana wa majeshi. Yesu, kuanzia kiongozi chairman na wale wengine wote tumewakabidhi mikononi mwako. Asante Yesu, ni kwa sababu ile ulianzisha utamaliza. Tunawaombea nguvu na uwezo hata na ushindi. Tunaombea kulindwa, tunaombea akili zao Jehova Bwana uishie milele, ili Bwana wakatende kulingana na mawazo yako na kulingana na vile ulivyokusudia Jehova Mungu. Baba, wanapoongoza watu wako kwa ajili ya hii kazi, kuwa mahali pale ili udhibitishe kila hatua na kila tendo kwa sababu ya ukuu wako.
Twasema ni asante Jehova Bwana. Tumewasingira wote kwa neema ya damu yako Yesu Kristo. Tumewakabidhi kwenye agano lako Jehova Mungu, ambalo linanena kwa sauti kuu kuliko maagano yote ambayo wamefanya hapa duniani. Mungu wa mbingu, twakushukuru kabisa Yesu. Twasema ni asante Bwana uishie. Baba, tunalitukuza jina lako. Hata na sisi wote Jehova Mungu, wewe unasema tumekanyanga mahali hapa Yesu, na utapanua mipaka yao Jehova Mungu. Panua Yesu, ikajulikane na ikajulikane ya kwamba uko mahali hapa Jehova Mungu, ikajulikane unafanya kazi pamoja nao. Baba, nawaombea kibali katika jina la Yesu Kristo. Wacha yeyote atakayesikia Jehova Mungu about golden dream ya kwamba atapendezwa Jehova Bwana wa majeshi, wale walio kwa upangilio huu Jehova Mungu, wacha wakasikia sauti hii, wacha neno lako likaingia ndani yao, wacha wakapende Jehova Bwana kama nasi tulisopenda. Baba, tunakushukuru, tunakuabudu Mungu. Twasema ni asante Yesu wa Nazareti. Twajifunika wote na damu ya Yesu Kristo. Tunapoendelea sasa Yesu kujiandaa, wengine wataenda na ndege, wengine tutaenda na gari. Yesu, twatangaza damu yako, damu ikatusingira Jehova Bwana, neno lako likatuhifadhi na kutulinda. Tutakapofika kila mmoja makwake Yesu wa Nazareti, tutaliabudu jina lako. Twasema ni asante Yesu, ni kwa maana mkono wako uko pamoja na juu ya kila mmoja wetu. Twasarenda kwa neema ya damu yako na kwa neno lako tunakushujudu. Twasema ni asante Yesu, utukuzwe na uabudiwe. Ndani katika jina tukufu la Yesu Kristo tumeomba na tena hata kuamini. Amen. Of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tumemaliza, kwa hivyo watu waingie ngari. Masaa, time is not on our sides.